Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no ne Inoro rucine yambagio thinashara. Ni wito rucine ruru etagwo Mwai wa Gacunga wa gikundi gitagwo Ithini Initiative. Gikundi kiendaga gikaheo rutha. Thirikari iketia rutha hindi ria igukomba. Mwai wa Gacunga ni wa kuma wa Rufaga, Moro, Nakuru County, Rift Valley. Onadikirega mundu wa mieneo. Mwai wa Gacunga geitheka na karibu sana. Thank you muno governor. Niguo. Ntondu wa kungaribisha kwa Inoro. Thank you. Na ni tukenaga ni muci uyu tondu ni kwega guku kwanyu. Thank you. Na muno na riria urahota gwika ati maundu maria maragia bururi. Na uria maundu maria gariura. Yes. Good. Dia kana ni gukuona Warufaga na Ikuru Moro kwa atiga kuhana atia. Warufaga ni kwirigite mbura. Ta thiku ithatu thiru. Na koguo kwiragwo mbura ti riua. Koguo kwi mbura andu matingihota. Na maundu ta macio no Warufaga gwete hanini ni kwagire ka problem. Tondu mundu we history ya Warubago ni andu a Warubago ni marutirwo mutitu. Magioka magicokaniririo hau Kasarani. Tondu wote ti uria wari kuo hindi iyo na macio tukiuge ni maria meragwo ni water under the bridge. Riu andu acio magioka maikara hau andu no nginya methe undu wa gwika. Koguo undu ria andu aingi mekaga na hihi ngikana no ngikorwo ngihitia ta atumia aingi nyonaga mundu anjagiriria maisha na gwetha nyeni, agathia gatua nyeni mutitu na gakunia aokaga kara hau nyeni iria kaiga hau akendia ile igotigara akaria agathia karuga gwake na igana riri ona endia managuri tiria ukigura mutu na agurire mwana ifuku. Riu andu acio haria mararaga hau reri ni maingatirwo hindi no reri ya rehe githagathaga bururi mugima ati thamai. Koguo nona andu aya maingatwo mutitu haria moka ningi gwetha muturire na ho ningi ni maingatwo ni reri. Riu ningi riu guthukia muno na ndikana ni guthukia kana ni atia tondu maingatwo reri macokire bara. Macoka bara nayo bara tukiuge no maendeleo ni renda gwikirwo la mifara ya guthii thibitari. Koguo nayo ningi eherai. Riu nona andu aya ni magukiriga kuria maguthii. Riu mundu no amuingatire mutitu ndari mugunda. Ni oka hari ara meariro ningi no amumagaria ningi hari athie bara ningi ni arendo athie. Riu tukogwa ni tukwenda thirikari rore horo ucio na ni tuyatongarie tu marakinyanira naguo. No hekiuria ndireyuragia ndita mundu ngeciria ni twahitukirie katiba njeru mwaka wa 2010. Na katiba ino njeru ni yathondekire kindu gitagwo National Land Commission. Na ngithoma article 67 ya katiba niyo thondekete National Land Commission. Yugaga andu no matware mateta mao kuri National Land Commission uhoro wigie maundu maria mekikite tene past or present land injustices. Maundu mege maine na kundu gutekirwo kihoto uhoro wigie migunda. Either ni uhoro wa tene kana ni uhoro wa riu. Riu tukauga reri ira ingatire ya andu kuratuika mugunda ucio wao ni eka 76 marairiga wothe na matikwenda andu makihuthire kwao. Riu ngarigwo kana no kihoto tondu ngithoma wathori gicunji tutaga article 10 kiugaga mundu wothe agika uria areka ni agirire gutongorio ni maundu macio makandikwo. Undu wa mbere makauga gitio kia umundu, human dignity. Itondu no aigata andu kware reri ni aigata andu na nima ni kwao ni aigata andu andu acio ni moka bara. Andu acio muingatire ora maigatwo nao marara nyanya bara ri hena kihoto kia hena gitio kia umundu, hena kindu gitagwo social justice, kihoto kia umundu, gitio kia umundu, hena fairness. Tukauga ni ndireciria na meciria makwa no twandike petition tutwarire National Land Commission. Tondu reri mugunda eka 76 na irairigire uriagwo ni thia tondu niguo mugunda eka 76 reri ihuthire no ikorirwo no gukirehirwo container 1,000 kana 1,000 nyingi. Marabatara ugacira. Tondu maragibatara ugacira no ko ni makubatara mwena uria ungiri kuria mari mwena uria kwi mwena tondu mugunda ucio wao gayanitio ni reri ni rami. Riu he mugunda wi mwena na mugunda ungi mwena uyu. Riu mwena utondu ku kwi mawabici na nyumba cia andu awa wira ri ku no mahuthire. No mwena uyu ungiri
kaĩ matangĩ consider kũreka atumia aya mendagĩrie kuo na to gũ consider ũguo tondũ mũciĩ ũyũ ũkoragwo ha Karen wa deputy president rĩ ũyũ twaragĩrwo wheelbarrow rĩ mũciĩ ũcio ũndũ warĩ kwa jeshi kũndũ gwĩtagwo Kenya Defence College gũgĩtuĩka deputy president nĩ akwenda official residence mũciĩ wa kĩwabici yo tore president akona state house koguo gũgĩthio kwa jeshi gũgĩtinio mũgũnda ĩka 10 cigiakwo mũciĩ wa deputy president rĩu na thaici no gũthio kwa reri kũrengwo thoko very good tondũ rĩrĩ indo ici nĩ cia mũingĩ no nĩ mũingĩ no ndũngĩra andũ maikare bara gũkũ kũirigwo atĩ tondũ taito nĩ ya reri hau nĩ ndĩrona tagĩtĩo kiu hatarĩ na kĩrĩa thengio nĩ twanyita hau ndũmĩrĩri yo nĩ nginyu wega he mathiko merĩ ga Naikuru na gũkĩario mathiko-inĩ macio ngĩigua gũkĩrwo atĩ main economic activity yanyu nĩ mũtitũ mbaũ na mĩtĩ ngĩigua gũkĩrwo mĩtitũ ĩyo hingũrwo nĩgetha mĩtĩ yanjie kũgethwo ndikana ũcio nĩguo mũrũgamo mathiko macio nĩ ndathiĩte mũthuri ũrarĩ mũtĩku mũno ku Elbagon no warĩ founder wa Moroline Services na Moroline ĩkĩrĩ ngumo mũno koguo ũhoro ũcio nĩ waririo ũkĩanjĩrĩrio nĩ women rep wa Nakuru wetagwo Liza Cherure akiuga mĩtĩ no kũbutha ĩrabutha na koguo thirikari nĩ kwenda ĩcirie ũhoro wa kũhingũra no rĩu tũngĩtua kwaria na wariĩ-rĩ gũcoka mũmbunge waku nake akĩrũgama nake agĩkindĩra ũhoro ũcio no gavana arũgama Lee Kinyanjui-rĩ akiuga ngĩrurumia kwarĩ na ndege akiuga ngĩrurumia ndege no ũgere haha igũrũ mĩtitũ ĩno ndĩrĩ mĩtĩ icio ti ciugo ciakwa nĩ ciugo cia gavana ũguo mĩtĩ yatemirwo tene ũguo nĩguo augire augire gũtirĩ mĩtĩ tondũ mĩtĩ nĩ yarĩirwo na ũnũhu ĩgĩtharwo ĩgĩthira icio nĩcio ciugo iria ahũthĩrire no ndeciria ũhoro wa mĩtitũ-rĩ nĩ nduragwo mũno nĩkĩ gacunga tondũ mũtitũ ũkoragwo category ya kĩndũ twĩtaga renewable resource nĩ ũtonga ũngĩerũhio tarĩ ũngĩthi kwara ici ciothe ciĩna gũkũ Karimoni handũ tũrathiĩte mathiko na Juja tũrakora kũndũ kware cia mahiga kware ĩno ũriku ta wa nyũmba ya ngoroba 5 kware ĩyo nĩ ngĩnina mĩaka igana ndĩkamera mahiga rĩngĩ no forest ndĩkoragwo category ĩyo ona maguta maya menjagwo nĩ Mwarabu gwĩ kũndũ menjagwo magathira makenja gĩthima gĩkĩ magathira na nĩkĩo iguaga Mwarabu ũyũ wa Dubai gũtuĩkaga nĩkĩo arehire city ya Dubai tondũ nĩonire maguta nĩ magathira tũtigwo tũtarĩ maguta no mũtitũ ndũrĩ category ĩyo ya gũthira mũtitũ nĩ renewable koguo no mũteme mĩtĩ ũmũthĩ kĩndũ gĩtagwo sustainable development mũteme mĩtĩ ũmũthĩ rũciũ kũhandwo ĩngĩ oke gũtemwo na ĩngĩ handwo na ithuĩ tũratema ũmũthĩ tũtige gũtema rũciũ gũke ciana citũ magatema na mahande matigĩre ciana ciao na mathi na mbere no rĩu mahĩtia marĩa twĩkĩte-rĩ mwaka wa 2001 rĩrĩa president Moi arĩ kuo nĩ ahingire mũtitũ ũcio akiuga mũtitũ ũhingwo bũrũri mũgima mĩtĩ nĩ ĩronũhwo gũgĩikara mĩaka 10 mũtitũ ũyũ mũhinge ndũratemwo no nĩ gwatemagwo nĩ kambuni ĩtagwo Team Sales nĩ mahetwo ndiũ kwarĩ arrangement ĩrĩkũ na nĩ matemaga makĩhandaga no kwaria na njĩra nene-rĩ mĩtĩ ndĩahandirwo koguo mĩtĩ mĩaka ĩno 10 nĩ kũra yorire tondũ kwahingwo hĩndĩ ĩno gũkĩhingĩtwo ĩtigwo gũkĩire thirikari ĩruka hande gũgĩkinya mwaka wa 2011 gũkĩhingũrwo ningĩ ĩratemwo ta mĩaka 5 up to hĩndĩ ĩno ĩrahingirwo nĩ deputy president kĩndũ 2018 gĩthurano gĩathira hau rĩu ningĩ matirahanda no korwo nĩ marahanda rĩ tondũ gavana agĩtwĩra aronire agera nĩ mageraga nĩ matuĩkanagia mĩtitũ yothe na ndege na mationaga mĩtĩ rĩu tũkauga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrekĩte ka research kau na ndĩrageria kũringithania na bũrũri ũrĩa wĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno Europe wĩtagwo Finland ũigana ta mũigana wa Kenya nuthu bũrũri mũnini nĩ bũrũri mũnini ũguo Kenya igana rĩ Kenya nĩ 580,000 square kilometers a service area rĩu Finland igana Kenya nuthu no gĩcunjĩ kĩa 60 rĩ gĩa bũrũri ũyũ wa Finland nuthu itũ rĩ nĩ mĩtĩ na kũrĩa nĩ tondũ wa gũkorwo
gutiri urugari toyo ukoragwo guku ri kure ni Europe ni kugiaga winter koguo hari thiko 365 cia mwaka athomira mathomaga uhoro wa miti maugaga muti wa Finland hari mwaka mugima ukoragwo ugikura tu thiko igana rimwe thiko ici ingi ciothe ukoragwo wi mukuo ni ndo aheho to ni kwagia snow koguo miti icio ni gukuaga thiko 265 ukoragwo wi toro thiko igana rimwe noguo ugokira ningi ukura kure ningi ucoke kibindi kira kingi no andu acio mwaka wa 2018 marendirie wood products bao bodi maratathi na nyama gutata pulp no ethondekaga tissue naki marendirie cia trilioni 3 aya muigana uria ithuĩ tuthomaga budget kuma baoine wood forestry no igwa muti guku ugikura na miaka 10-15 kuria woyaga between 56 years and 130 years na miti yao ndihukaga no guku Kenya twina kamurimu takaria wonaga andu matigiro indo makagayana magatemanga na igathira uitanga koguo riu ningi tukorora horo cio wa miti tuna njira nene kumicokia kana kiria na tungitua gucoka na hau thutha hanini ri mututo wari runguranya tene etagwo Minister of Environment na manager forest hindi no mahinga miaka 10 ri watuika Minister of Environment ni nene muno ithondekwo nyamu iretwo parasta tweretwo Kenya Forest Services ri niwe koetwo kiramata miti tuta miaka 10 ministry ni yaremirwo kuhanda miti Kenya Forest Service nayo ni iraremwo bwana governor ndukuona ni gukwenda riu gukigie formula ingi tondu ministry ni yaremirwo na uria nake wane nake parastato ni araremwo riu muingi ri ni ukoremwo muingi ni uremetwo yes na tondu raigu ate tima kiuga kwina thina ri ti theru kwina thina anake maikarite ku ni muthomaga news haha ati andu ni mareyuraga naki ni ma stress mangiho wira mathima hande miti mutituri mahande miti yo coke twike biashara so miru icio ciku ciothe irurume anake cio matwarithagia matinga matwarithie makrome wira na tutathiete kuraihu ri niguo niturithie nawe tutigathi bypass tugathi Gitengera ndiro tari na ihenya hatire bara twanjie gutara marori maria maumaga Tanzania na mbao makirehe mbao riu bururi wa Kenya utigite gutwika tene ni twendagia mbao nja riu tutwikite andu akugura in fact muthenyo ngidacemani na kirori haha Kamandura ndirarigo ikai mbao irereho nginya na Ikuru na nikuo ciaumaga tondu rori ngwiciria ko tondu ndacemani na branch thi njira ya mai mahiu ri nguciathia na no na riu mbao tutwikite handu wa kwendia ni kugura ndenda tuhererede tweno na tene ri kwari kindu ihetagwo ati arehetwo ni Professor Ngari wa Maathai tikane shamba system mukari mamutito mukirimagira miti no niyo gagutunya mugunda muti wanene ho gutunya mugunda kwi hindi yarugamitio no riu ni njoku na nira kwina shamba system kiasi no me atene yahotekeka tondu andu aria mari magira miti maikaraga ku mutitu niyo ya magucoka marutururwo mapako hare koguo riu nona waheo mugunda wi kuraihu muno koguo uhoro cio no tutanahinga ndeto yo ri nitukwenda twicirie uhoro wa andu aria maneagwo ministry yo marani na gugucokia hindi ya Muthee Kenyatta ahuruka ri mundu rwanengerirwo ministry yo ri ya environment ri etagwo Bio wa Koinange na Bio wa Koinange ri watuikaga ri very powerful thirikari ni ya mbere na tondu niyo ka thirikari no ya keri na ni arenda kuninwo hinyari no ndarenda kuingatwo biu no ni arenda gutumwo ka ministry ni gatare na kiria no na toroyo horo wa miti mundu uyu wiho ikarire thaici minister witagwo Keria Kotobiko no rari the first director of public prosecution under the 2010 constitution miaka yake kuma riria ajirie wira ginya ha turathureire Jubilee ya keri ndahotire guthitanga ona mundu no wa corruption na tondu wabicio yake ni rikindu gwetagwo security of tenant ndangifutwo wira koguo abidirwo athaithwo na ka ministry athaithwo na ka ministry no na retoro horo wa miti ati mundu ria tutarenda ri na tutirenda kumuingata biu ri dustbin ni ri atumagwo environment na ni twenda guthondeka mawira
maundu timo meikaga things are made to happen na environment no yandike andu ndetekania nayo no he andu irio environment kana etoima irio tondu no rera nä rä acenjirie thä inä wa thä taru moro rä 1990s kwauraga mbura muno na twamenya rä rä a mbura ekura må thä å yå no hote gå predict rä rä a mbura ekura haya no må retha irore cia ithini kana nä mwatiganire na ndeto ya Mwai wa Gacunga no gä cokia kä u rä nderwo ngå geithie må no nä andå mekå rä a Matara kå rä a Kiambu maranjä ra Gacunga nä ngä må no Matara Kiambu nä å hå thå tokorwo nä kuo moimä te må gä thiä moro kå njiguaga gwitå ta twaumä te mwena å rä a å ngä wa Rware rä u nä twarä na ndereti ä rä ngä twaragä rä ria hä ndä ä yo ä ngä ya mathirä ma bå rå ri na tå tirä twatigana nayo tondu o ta ũrĩa mũndũ wothe aramenya thaa ici mũhuko ũrathiĩ ũkĩhihinyagwo ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaririe ũhoro wa iria rĩa nani maugĩte nĩ marĩrĩhagia iria rĩa nani igoti ngwĩciria inegene rĩrĩa twakĩnegenire na inegene rĩngĩ rĩagĩturanĩrwo rĩgĩkinya kũrĩa makiuga nĩ matindĩka mbere makanjia kũgatithia igoti rĩu mwaka ũyũ ũngĩ tũrathiĩ no nĩ tuonete nĩ mekĩrire igoti thĩinĩ wa gas ya kũruga na ingĩkũtwo gũkũhe rũgano rwa gas ya kũruga rĩ ũgĩcoka thutha mwaka wa 2016 thirikari nĩ kwĩ hĩndĩ matuguta matukanagio mũno matawa na ndithũrũ ndĩ makenderio gũgĩtuĩka nĩguo maguta maya matigacoke gũtukanio rĩ nĩ tũhaicie twĩkĩre maguta matawa igoti maiganane na ndithũrũ marĩkia kũiganana na ndithũrũ rĩ andũ aya magũraga maguta matawa magatukania matirĩhotaga wĩra ũcio no nake Wanjikũ ũrarugaga na maguta matawa rĩ nĩ tũkũmũhe mũtũngi wa gas ĩnjihũru gas ĩbirĩtwo rĩa mbere ĩkorwo na bana na grill tũcoke tũmũhe voucher ya kũrifiru gas ĩyo rĩngĩ nĩguo ihũra rĩrĩa ahũrwo haha rĩa maguta matawa kũgĩa goro rĩ rĩcokerio mwena ũyũ ũngĩ gas ĩyo ndĩonekire mĩtũngi ndĩonekire na Wanjikũ nĩ ahaicirio maguta matawa aracoka gas ĩratũire ĩrĩ zero rated thirikari ndĩagakũrĩhia igoti no yugaga nĩ 0% tax rita rĩrĩ mareheria zero rated ĩyo status ya zero rated maramĩkĩra igoti nĩkĩo mũtũngi wa gas ũragĩire goro na maũndũ maya mothe rĩ marekĩka nĩ tondũ mathirĩ ngathĩti ũngĩthoma oro mũthenya tũronire nginya ta thikũ ithatũ control of budget araugire thirikari ya Kenya nĩ ĩrakomba bengi cia Kenya nĩguo ĩrĩhe mathirĩ ma mũrĩmo koguo twarora ũhoro wa thirĩ rĩ nĩ ta kuma rũgĩo-inĩ ũkarũga mwaki-inĩ ũrathiĩ ũkĩhaga o mũthenya rĩu rĩ harĩ ũndũ ngwendaga gũkũririkania wekĩkaga hĩndĩ ya matukũ marĩa ma Moi he hĩndĩ makaga nyũmba haha ciĩtagwo NSSF Embakasi Housing Project yakagwo nĩ mũndũ wetagwo Mũgoya Contractors arĩ Mũganda contract document rĩ harĩ ũndũ yugaga henya mwĩtagwo escalation clause atĩ tũngĩaka mwaka ũyũ waku wakinya handũ rĩ indo cigĩe goro rĩ no tuongerere ngarama ũrĩa tũiguithanĩirie nayo okorwo tweranĩte mwaka no wa birioni 10 rĩ ucoke indo nĩ ciagĩa goro indo gatagatĩ gaka igie goro rĩ no tũthi 15 tũkuongerera na ũrĩa indo ciongerera ĩtagwo escalation clause tondũ indo nĩ mano igĩa goro ũndũ ũcio wekirwo nyũmba ĩno ya NSSF ĩgĩakwo ĩno ĩ haha yarĩ yakwo ngoroba 36 ĩgĩakwo ngoroba 24 ĩrĩa ĩ harĩa Embakasi initially ya costĩtwo 10 billion project ĩyo yothe ĩgĩcoka ĩkĩhaica makĩ-execute ĩrĩa escalation clause ĩgĩthiĩ 13 ĩgĩcoka rĩa mũico ĩgĩthiĩ 16 ũndũ ũcio ndwĩrĩgĩte gwĩkĩka no nĩ ũrekĩkire na bara ĩno ĩrakoya ngoroba Moses Wetangula twĩrĩte maugĩte 23 billion thirikari ya Jubilee rauga 69 makinya 69 mũcaina araka arauga bara ĩyo ndingĩrĩkia na mbia icio arongerera mũgwanja ndona tũrũgire kuma rũgĩo-inĩ twaingĩra mwaki-inĩ ũhoro ũyũ wa thirĩ na no tũrarogota signature na twĩna ngiri 90 no nona katiba yendaga milioni 1 ũguo mũna karũgendo karũgendo kau rĩ toko rĩu tũragĩteithania tacemania na andũ ndoka ta haha ngakĩmaririkania no tũreka atĩa no mũraruta no mĩrandi ĩno rĩ tondũ mbeca ici tũrakomba tũgaka
ni turakire kuri Aramu poti ya keri in fact na poti ya mbere gwakwo ni mundu muiru tondu iri ngigiriti ya muthungu ino no ya mbere yakwo ni president mu Kenya miradi no infrastructure ticia guteithia bururi ticia kuhingura bururi ni undu wa uhuri wa biashara andu kumagara na kigiothe barabara ici irako taru niwe kwingiretwo mau road na ni kuri neno ya marwa ino duo ya keno miradi otia guteithia andu kana ungigwate hau Mwai wa Gachunga ni ngatho riu ri horo wa miradi no ri tutihuranaga na miradi ona ndagikoro nemwe horo ria tugaga ni atiriri muturire ndungihota kutigithukania na ngarama ona ithuĩ rĩu ũguo tani ndĩ Mwai kĩrĩa mũkawa ũrĩa ingĩhota gwĩtwara ũthiaga nĩ tondũ wa mũhuko kana nĩ ũkũhota nyũmba ĩrĩa mũndũ aikaraga ona ũngĩria mũndũ estate ĩrĩa aikaraga gũkũ nĩ ũmenyaga ũcio maũndũ make ti moru so ũhoro wa cost factor ndũngĩmĩtiga na thutha koguo ithuĩ tũtira mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Wanjigĩ araugire nĩ enda gĩtĩ gĩa president na arauga agĩkwo interview nĩ mwandĩki wa nyũmba etagwo Kaikai arauga we niwe warĩ mwene kĩoneki kĩa SGR tondũ niwe wa ndika kiugo kĩu nĩ kĩũru niwe warĩ the go between two metagwo broker niwe wa connectaga thirikari na arĩa thirikari to ya Kenya na Mũcaina koguo arĩ broker okay arauga project ĩno ya reri itakĩoĩkana arauga ũguo nĩ tondũ wa gwetha gĩtĩ yarĩ 55 billion rĩu rĩ akoria atĩrĩrĩ ciakinyire milioni 300 ciakinyire bilioni 300 so these are the questions turoria na namba igĩrĩ ũngĩrora ta Nairobi ĩno tarĩu thaa ici nĩ kũratangathirwo ng'aragu ĩtũrĩte kuo ng'aragu koguo bũrũri ũyũ nĩ ũroneka ndũrathiĩ tondũ twagĩrĩire okorwo mĩradi ĩno tũragĩka ĩciarithie uchumi uhote effect cia uchumi ukurite uiguike ni andu yale barabara yokanira hana ng'aragu ciragwo irako niguo uchumi uhinguke niguo to attract investors niguo riu ri effect ino ri Wanjikũ wa kawaida ri effect yake agirire kuigwa ni arona irio thani maita matatu koguo ri uchumi uyu ri urathomwo GDP ri maundu macio maritu ri Wanjikũ wa kawaida ri we agirie ku feel ki the effect ri ki Three square meals, yes, access to health care, access to clean water, githomo kiega iyo ni agire ukwere effect. Aya ngĩurenda tũhomoke no mbere yo nĩngwenda gũthomera message igĩrĩ ithatũ he mũndũ wa kũgeithia etagwo King's Teacher ajira kama ugeithia Mwai wa Gachunga mũno ũcio ũngĩ nĩ Martha Julius watching from Elbagon arauga wĩra mwega wa gũtetera andũ na akakiuga I admire Mwai wa Gachunga ni Martha Julius kuma Elbagon na mheshimiwa Kiuna ndĩmũtaga Njoro 1 arĩ mũmbunge kũrĩa Njoro arauga thĩna nĩ atĩ gũtirĩ gwa kũhandwo mĩtĩ tondũ mĩtitũ ĩyo mĩtĩ yatemirwo na ithaka icio ikiheo andũ kĩũmbe tũikĩrie nĩ tũracokereria twĩna Mwai wa Gachunga wa gĩkundi gĩtagwo Ithini Initiative na no mũteti kuma county ya Nakuru. Haya good twacoka twina muthuri ogwetwo Mwai wa Gachunga ni wa kuma kuria Nakuru county na nĩũracira gagĩrwo tarĩu he mũndũ etagwo Richard Otieno kutoka Elbagon na nasikia Kikuyu yote na arauga niĩ kama ũndũ mũtongoria wa youth na ndakena mũno wĩra Mwai wa Gachunga a keep up araigua Gĩkũyũ nĩ araigua Gĩkũyũ nĩ kĩamenyekire na nĩ wega ũguo Majoro wa Kanya arauga ciugo njega na mũthuri ũcio nĩ aracira Nakuru ri by the way ri utonga mungi wanyu ni kurima niguo niki kirima gwa guko Nakuru Nakuru mena ni tofauti tondu county sub county ya Molo na Kuresoi na Kuresoi ni igiri we kundu kwinginya macani Kuresoi south okay na ni kuri Kuresoi north yo ni ri waru muno Moro ni kuri waru na Njoro Njoro guthi uguo guthi bau Naroko Tipis ni waru Ogethie mwana uyu guoko goko kungi oka thubukia na kuma Bahati uguo kuria migunda ni mitinangie muno no kuri mbembe uguo koguo urimi no tuge ni main economic activity ya Nakuru in fact kona kuringana na census ri watu kire gicunji kia 72 na igiri
kia Naikuru ya arimi mutikire na mbeca piu riu murakirima tukaona gia kuria indo mwena cio riu tariu muthi ona tigane ndunjukirianga na gatuma waru gakunia karero gathimo karedio 300 shiringi 300 ni kuga kilo ĩmwe ni shiringi 6 murimi ucio na wacoka wathi guko guku kungi woe fertilizer ona mitare na 3,200 kana 3,500 twarite nginya mugunda ni kuga kilo ĩmwe ya fertilizer ni shiringi 70 na waru redia shiringi 6 niguo kilo ĩno waru ihure kilo ĩmwe ya fertilizer no wendirie kilo 15 cia waru ndio ndwikirite murimi ndwikirite dawa ndwirihite tondu andu aingĩ mariganagirwo ni kwiriha na maundu macio mothe cost of production kana garama ya kurima Kenya ndirekaga mathabu macio ina goro muno ungiringithania Kenya no Uganda twira kurima ikoni na neno nenya mwitikitwo nenya mwitagwo Food and Agriculture Organization kurima ikoni ari mwere ya bebe Kenya ni shiringi 1,500 ma 60 1560 yo ni cost against Uganda 820 koguo garama murimi wa Kenya kirima ikoni rimwe arahuthira double ire arahuthirwo ni murimi wa Uganda gitumine ki neketwabe tudie on how tutanarekia hau iria milk cost of production ya iria in Kenya ni shiringi 23 neno ikitwo ni Ministry of Agriculture eno ni lita per liter urimite iria wega murimi wa Uganda arimaga iria lita 1 na shiringi 10 maundu maya mothe ri ndona ara membere witu muno tondu uria nangedia iria shiringi 30 ariona kindu aratigia agukwa na kibao ni we ukendia 30 ni hindi wina shiringi 7 riu ndageria gukurimira uhoro ucio ri hari undu mwe ndironire very interesting na ni interesting ni uhoro muru kindu gitagwo fertilizer ire huthagirwo muno tondu urimi muingi ni kuma mbegu na fertilizer na ndithu ya itinga kurima na kuhariria maundu macio fertilizer Kenya mekirite wathi haha KEBS ri he mundu itagwo KEBS fertilizer ire huthagirwo muno thina wa thiri itagwo phosphate na niyo DAP tondu itagwo diammonium phosphate koguo ni ammonium na ina phosphate na fertilizer gitagwo NPK nitrogen nitrate phosphate and potassium koguo nona hena phosphate haha bado phosphate ino ri yenjagwo ihiga-ini ritagwo phosphate rock na yenjagwo mabũrũri matandatu China na America ni kuri no America matiendagia muno fertilizer mahuthagira kurima mabũrũri macio mangi ni Morocco na Tunisia Saudi Arabia na Russia mabũrũri mana kure ihiga riri rikuraga tondu renjagwo kwareta kagotori kana muthangari kure ihiga riu rikuraga ri ni rikuranagira na gacumbi no wathi science ni matita tishumbi itagwo heavy metals itagwo cadmium cadmium mwe no ri dagitari eka research akauga cadmium ni njuru na mwiri wa mundu tondu ni thukagia angaciga naki koguo warikia kwenja ihiga riri undu ri utangika ni kuriruta hau utwarite mugunda tondu cadmium ino ri ni rithie igucio ni mumera uria ria mwisho ririgia thani-ini yario ni ng'ombe ni ririgia iria-ini koguo ririgia we uri ya giciko urie umekira na cadmium ino ri dagitari rauga ti njega koguo mundu wetagwo KEBS kana standard body meka research makauga wagire kunyihia level ya cadmium to the lowest minimum lowest level ungihota no makaiguithania mabũrũri maria mangi thiini wa thi European Union America Russia Australia Netherlands mari maga muno makaiguithania ati hari kilo 10 cia phosphate no utigie giciko kimwe gia kuria irio 1 teaspoon no utigie iyo mwiri ni ukuhota kumithambia na higo ihure macio ni mabũrũri maria mangi mothe thiini wa thi woka haha KEBS ino itu ri makanyitanyitia na ti makauga America metekete giciko kinene ya Europe metekete guku Kenya tugwitikira gaciko karia kanini koguo andu aria mendagia fertilizer suppliers za fertilizer phosphate rock mabũrũri maria mangi mothe ri makaremwo ni kurehe fertilizer Kenya gugatigirio kambuni imwe ya kuma Saudi Arabia koguo wa mbere no wa create monopoly
we go create monopoly what happens? Exploitation. Mundu ucio akwendia indo ria kwenda na wira ucio urarutwo haha ni KEBS tugeciria maundu ma ngirigaca mothe maragirio Ministry of Agriculture andu angi magetua ajanja magathi makaruga kwa Ministry of Industrialization through KEBS tondu ni parastatal ya Ministry of Industrialization maka impose conditions iria itari kundu kuria kungi guothe thiina wa thi fertilizer ya Kenya ni tondu wa gitumi kiwe kagia goro yagia goro ri tukaremwo ni kwiheirio tukahota na murimi akaga kindu tondu bia cio thia uta muhuko agekira fertilizer ona gutuka to nginya turime na fertilizer tugekirima na thumu no turime na thumu no uciarithia wa thumu na fertilizer ri ataramu maonaga fertilizer ikiri njega no na thumu ni mwega na ona guo kuoneka kwaguo no wira no itarikitie hau tondu he handu ngwendaga kuga ri gukinyia mwaka wa 2000 hau niho twahotire kwiheirio muico tukarima irio igatuigana up to the year 2000 kuma 2000 guko guginya ha turi gutire mwaka tuhotaga kurima irio cigutuigana tuwe bebe tulimaga gicunji kia 60 hari igana ya kiria turabatara ngano tulimaga gicunji gia 10 hari igana rimwe koguo ukiria bana gavana ukiria tothi twi cukuru ntwaninaga tothi ngima ndimenyaga hinya ucio wathire ku ukiria tothi ngima ri tothi iria irugitwo na ngano ya Kenya ni igiri icio nge ciothe tothi 18 ni cia guka by then twatutaraga tukatwende tusirais urute twire ni twa ngano yanyu tungi tuothe ni twa ngano ya murimo ya guka uthie mucere ukiria iciko ithathatu cia mucere ri kimwe nikio gitu no le ure undu ria muru muno ni atiriri fertilizer ria tugiriria andu marime nayo guku ri nio irimire irio iria tura import koguo kindu kiria tukugaga andu aitu twamehereria ri no gioka na njire ngiriu na riu warora ni onaga ni tutari ndugu na andu aya metagwo cartels ri it is very deliberate kure kugu kurituhe niguo mundu ucio arehage mucere arehage ngano na arehage bebe etogia ika agacoka gwakinya hindi ya siasa oka kuria gicagia kauga I'm a businessman from Nairobi mukulima namba moja no we arimaga bebe cia ko import no ogiragia murimi ateithike na no urimi kuria mugunda moi wagacunga ndenda uge horo ucoke warubaga no kiugo horo ri tondu ndona wina point haha ri maranjira atiriri no mende gukuona utongoria-ini 2022 utware maundu macio wina mukuo ndio kuga atia uga horo ndaika igire tondu ithari tene ria thira alright thank you muno governor urengiuga ugu andu ndumiriri wa thoma wona gwakinya hindi ya githurano giki tuthiite ri nie ndi Mwai wa Gacunga manjita mutamayo ndathie gwathoni aitu makanjita emitiot nie ni ngaigirira na ngaigirira giti gia senator wa Naikuru neguo tondu ugithoma nyamu itagwo 4th schedule of the constitution wira wa mbere uria waheirwo counties ni uhoro wa mugunda agriculture in the order of priority katiba ino yaheire counties wira wa ngirigaca na baigire wira wa health ni maundu macio makarumira naku koguo ri maundu maya ma fertilizer ri ndikwenda kumaragiria corridor-ini kuria tukinyua kahua na tugithoma ngathiti gwenda kuria andu ana Ikuru na gitio mangitikira kundu ma wabici iyo ri oko ni uhoro wa fertilizer tondu ni tukwenda tumenye niki kiratuma murimi wa Kenya arime iria na ciringi 23 na murimi wa Uganda arime na ciringi 10 niki kiratuma murimi wa Kenya arime bebe na 2,500 hari ikunia no ri arime na ciringi 800 ma 20 wira ucio no wa Senate na wira ucio no wa county government koguo ri nditikaba ndikiri ku thini bwana governor neguo yes na ndikararie na ndirege neguo uhoro waku no wakenia andu ni ngatho thengio mutamayo itago kana emitiot ni ria thoni ya itu ni ga gikarijini emitiot ru ni kugatana gege koyo mutamayo ni kuga mutamayo ri mutamayo thitwe ni muti no cio no muti na no guo na ri no ria mawitaga kwao ugiciria maragweta mutamayo niki
tondu wa murugamo wakwa tanu no ria huranite na thiri wa bururi bururi uyu gutire kwagya mundu ungi kiumbe ugeretie kurehe mabadiliko ma katiba ataikareire giti na atari no teithio wake magioteti mundu kiumbe akadia na tiga no ria maundu matari kiria na covid na kini tungirahota gwika nginya micemanio naki icio cinginisha ndina maitingithi muno itaihurite. So I will be the first individual private citizen neguo kugeria kucenjia katiba ya Kenya ingikeheo platform njegega ndugerio handu hari iguru niguo maundu maya handu wathinde na ibuku ngirogota ciginisha kuria andu kira kiara hari ingikorwo handu hatugiru hanini hau haretwo senate ino ndume ithi tikumenyita na hia na kumiruda thegio Mwai wa Gacunga wacoka Nakuru magaithia muno ni ngatho ucio ni Mwai wa Gacunga wa Ithini Initiative na ni akenjira andu maramwita Mutamayo na Mutamayo wetu makara twega very good na gakuraga kahora kamute kaune ndakona na nikega muno nginya na gukinya magego good reke tukinye hau nigetha Njoroge Githĩnjio ke atwarithia na mbere tabarĩra mari na Naftali Karimi odumwe na Wanda Huhu ni ndathie Githũngũri mathiko ma mam wa James Kiarie turutaga wira nake guko akoragwo kuria department ya finance ni akuria Gacie village Githũngũri Kiambu county. Kiarie na family yanyu yothe maito Wanjiru wa Kiarie arohuruka thayo.